Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Mwandiki munene wa UDA gukirira Azimio na kumoria mahe thirikari ihinda ria wira. Munini wa president kuga thirikari ni karangira muingi na indo cia guo hindi ya mururungano wa Azimio. Bunge ya Kiambu kuhetukia mithufari ngimugwanja na kwambatiria tauni icio ikiro. Na kigina kia milioni 2.8 gya guthondeka barabara ya kuma Merisho Kisiria na Rongai kurekererio. Gatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ mohoro-ini ma Inoro miaraho umuthe ari tariki 18 mweri wa gatatu mwaka wa 2023 na ithuĩ twi haha tukumenyithia maria mothe makoretwo magikika na maria marekika kwa ihinda riri. Ngunyite ugeni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tukianjiriria ni ati mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala ni hamwe na atongoria angi ni makumithitie mungethaniro iguru ria mirurungano iria mabangite gutabania mucii wa Nairobi Jumatatu yukite magitongorio ni Raila Odinga. Malala hamwe na mutongoria wa aige bunge-ini ya Senate Aaron Cheruiyot maugite gutire mundu uri iguru ria watho bururi-ini na uguo aria magathararia thayo wa muingi ni magaikio ngono na gukinyio igoti-ini ni maabitha a borithi. Na Mwangi wa Maina no uratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Mwandiki munene wa kiama kia UDA Cleophas Malala ni okireire mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga ni gwetia mirurungano yerekeire thingira-ini wa iregi kiumia giukite. Akiaria ari kaunti-ini ya Machakos hĩndĩ ya mucemanio na ajumbe a kiama kia UDA kaunti-ini iyo, Malala arutite mukana wa gukarurungana hamwe na arumiriri a UDA nginya mucii kwa mutongoria wa mungethaniro gukumithia mbukirira kuri thirikari. Atongoria ya UDA maugite mundu wothe ukagagia thayo wa muingi na njira o yothe ni agatacukirio ikinya ria watho. Ningependa polisi, kama kuna mtu yoyote ataharibu mali ya wananchi, huyo mtu achukuliwe hatia. Na kama ni Raila mwenyewe atapeana order watu waharibu mali ya wananchi wa Kenya, we want to say, Raila Odinga, you are not above the law. We shall arrest you. Wewe unasema ni haki yako kuandamana. Hata sisi ni haki yetu kuendelea na kazi zetu bila kusumbuliwa na watu kama wewe. So just as you want your rights to be defended in mass action, we also want our right to go about our businesses without being interrupted by the things that you will be doing. Uria wari minister wa tene na mubunge wa gicigo kia ubunge gia Tinderet kwa ihinda iria Henry Kosgei augite thirikari na mieri 5 tu na uwe yagirirwo kuheo ihinda riganu ria kuruta wira mungethaniro tanambiriria kumirutuhiria wira na mirurungano. Vile ambayo sisi tunaona the cost of living is going to come down, or it has even come down, but it is not going to be achieved overnight. The government is only 6 months old. Only 6 months. Haijafika hata mwaka. One full cycle ya finance haijafika. Hata mimea, one full cycle ya mimea haijafika. Mwezi za mtoto unampatia githeri immediately. William Ruto has not even formed his first budget. Last week, I am the chair of the Energy Committee, and we were just looking at the budgets, the BPS for his first budget last week. And somebody is busy saying that the government has failed, yet it has not even dispensed off its first budget. Kosgei oritia Kenya kugia na wetereri na thirikari kuona mathina maria bururi uragerera no kwa ihinda na maundu ni mekwagirira riri thirikari arire mitaratara ya ukuria hamwe na kugoithia thogora wa iguru wa muturire. Tukipanda sasa kutumia fertilizer ambaye ni subsidized, serikali imenipa sisi, tutafuna. So by October, November, there will be plenty of food in Kenya, grown by Kenyans. President oritia mungethaniro gutea watho hindi ya mirurungano na kwaga gutumura ngahiha. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Mwangi
wa Maina. Thegio Mwangi kugina ku kanjo ya athuri a ruriri rwa ukabi ni makumithitie mururungano uria atongoria a Azimio mabangite gutabania muthenya wa Jumatatu kaunti-ini ya Nairobi makiuga ndiri ni mirurungano etari na kiguni o giothe kuri bururi. Matongoretio ni muikariri giti wao athuri aya maugite thirikari ya Kenya Kwanza no njeru wira-ini na uguo ibatie kuheo ihinda riri ng'aragu igumeire matura maingi ma bururi na gutuma thogora wa muturire uthie iguru. Hii maandamano na serikali ni mpya, sisi ilishagua juzi, hakuna kazi ilikataa kufanya. Maandamano naona kama ni mapema. Saa hii tuko na shida ya anga, saa hii kuna shida ya njaa, ungesema watu watapata chakula mahali fulani. Tuko na imani na serikali na ninaomba wamama wajihepushe, kwa sababu wakati nchi inakuwa na shida, wamama na watoto ndio huumia. Kugina ku muthikafu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike oritie thirikari itherie uhoro ukonie mutaratara uria wagiriire kurumirirwo na mafuku maria magiriire kuhuthirwo guthomithia arutwo a junior secondary na gutigirira ni kuri na arutani a kuigana niguo kugitira arutwo amwe matigatigwo na thutha mathomo-ini. Wanyoike aritie hindi ya igongona ria kuhingura mwako mweru wa irathi na rabu cia junior secondary kana thukuru-ini wa ACK ya Thika Memorial. Kate Muthoni ena ripoti ino makiria. Mwako uyu wa irathi cia junior na senior secondary uria wakitwo thukuru-ini wa ACK Memorial mwena wa Thika urerikana kuhuthira ciringi milioni 83 na uri na ceceni ya kwamukira ageni na aciari, irathi itiganite, rabu, wabici ya arutani na puru ya kuonia arutwo guthambira. Ciana citu cia junior secondary school cikoretwo igithomera kuria tuthomithagiria ciana iria ingi, na uria tugire tukione tukwenda gwaka thukuru irugamie nigetha tuhote gukinyukia ikinya, na nikio twahingura muthenya wa umuthi thukuru ino iria yumite kana twakite na ciringi milioni 83. Mbeca icio iri roni rwa kuheo ni bengi. Muthikafu wa kanitha wa ACK Diocese ya Thika Julius Wanyoike agitongoria igongona ria kuhingura irathi ici augite ni gukorwo na uguni munene hari gutambiria arutwo githomo na njira igwete. Koguo ni mweke mwega wa kanitha kuoneka ni unyitanagira na thirikari, na ndina gucokeria ngatho athuri a kanitha na kiama kiria gikoretwo kirigia cukuru ya Memorial ni tondu wa gwitikira kuoya uritu na itua ria gutwarithia githomo na mbere toria thirikari irenda. Wira umwe wa kanitha ni kugeria guthomithia ciana na gucicokia Biblia-ini nigetha mahote gukurana uru na wega, na nigetha ciana ciambiririe gwitigira gwika mitugo iyo itagiriire nigetha ituike responsible people. Hindi igongona riri Wanyoike orete thirikari itigirire ni athathaura uria mutaratara wa guthomithia arutwo a junior secondary wagiriire gukinyanirio, na oho itigirire ni kuri na mafuku na arutani a kuigana thukuru-ini ciothe cia thirikari. Ni ihoya ritu ati thirikari ni iguthie ikiheanaga mwerekera urina waragania iguru ri githomo kia junior secondary school nigetha arutani aitu na boards iria tuthondekete matikagie kuona ta hena handu hena kamweke ga kwaga gukorwo matekumenya ni atia kurendekana ni tondu wa githomo kia junior secondary school, especially cukuru cia kanitha. Thirikari ni yagiriirwo guka na mubango wa guciteithia na gwenda gucoka mwaka wa 1999 backward. Thirikari ni yaheanaga arutani kuri thukuru cia makanitha magicoka makieheria, na mubango ucio ungicokio no hote guteithiriria kumanage kana gutwarithia githomo na njira njega thiini wa thukuru cia andu kiumbe. Kuhingurwo kwa irathi ici gutanyitwo kugacirithia githomo kia junior na senior secondary thukuru-ini ucio, na makiria kuona ati hau kabere arutwo a junior secondary marathomagira irathi cia muthingi iria itaratwarana na githomo kiao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate
Muthoni. Thank you, Kate. Kũngĩ kuo kaunti-inĩ o ya Kiambu, bunge ya kaunti ĩyo nĩ hetũkĩtie ũiguithanio wa mũingĩ wa kwendekithia kuongererwo kwa mĩthubarĩ ĩngĩ 7 kaunti-inĩ ĩno na gũkinyĩria mĩthubarĩ 13. Ikinya rĩrĩ nĩ kuuga rĩu kũrĩ na kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 3 gĩkuongererwo gĩkabũ-inĩ gĩa kaunti ĩno ya Kiambu cia ũkũria wa matũũra. Kumanagia na kuhikwo kwa mahinda ma riria bunge ya kaunti ya Kiambu ibatie gukorwo ihitukitie mendekithia ma muingi ma kuongererwo kwa mithubari. Riu kamiti ya mwanya ni icoketie riboti ciao, nayo bunge ikahitukia riendekithia riri. Gavana wa Matangi akoretwo agithingiriria atongoria a icigo iria ciendekithĩtio gũtuĩka mĩthubarĩ kwarĩria mũingĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa megũteithĩka na ũrĩa mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩgũkinyĩra mũingĩ oro na ihenya. Wanabiashara wa Thika, kama mtu anauza nini, kama wewe ni hoka ama ni nini, kazi ile itafanyika tukipata city ni kuimprove mahali wewe unakaa, uishi vizuri na ufanye biashara nzuri. Kuja hiyo Thika tuambie watu kweli, tupange vizuri, na mimi najua majority of the people kulingana vile wameniambia they want Thika to be transformed. Ambazo zimekuwa na municipalities utaona kwamba partly their roads are well done, lakini ukienda places like Juja, Rally na kule Kabete kwenye hakuja kuwa na municipalities, those places zimekuwa zimebaki nyuma for so long. Leo icigo cia Kabete, Rally, Githurai, Gatundu ya Mohuro, Juja na Githunguri ni imwe cia iria ciambatĩrĩtio ikĩro na gũtuĩka mĩthubarĩ. Ũguo kumagia mwaka ũkĩte wa kĩmbeca, Kiambu nĩ kwamũkĩra ciringi bilioni 3 kuma kũrĩ bengi ya thĩ cia gũkinyanĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. So the introduction of these 6 municipalities within our county will be the leading one in our country. Ndoto yangu kama governor ilikuwa ni kwamba hii pesa mnapata, hii mnaona tunapata saizi, hii 6 municipalities itatuletea karibu 3 billion kwa kila mwaka. 3 billion. Tukiongeza hiyo bilioni moja tunapata 4 billion. Kwani tutajikuna tukiwa na hiyo pesa? Hiyo pesa itakuliwa na mtu zini kwenda kwa watu wetu. Tauni ya Thika iria yendekithĩtio kwambatĩrio ikĩro gũtuĩka mũciĩ mũnene ndĩambĩte kũheo maitho kuona mũingĩ gũkũ ndwaiguithanirie wega igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ. Ũguo kamĩtĩ ya mwanya no ĩgũcoka kũgĩa na cikaro cia mũingĩ kuo nĩguo maranĩrie rĩngĩ. Na lakini wasikia tu wengine mtu anaenda kudanganya watu ati Thika ikikuwa city ati mkate itapanda bei. Nairobi mkate iko bei kali kushinda Kiambu. Mwingine anaenda anadanganya hawkers. Ati hawkers sasa mtafukuzwa na nyinyi ni wana Kiambu. Ukienda London, ukienda New York City ile ya zamani sana, kuna watu wanaitwa street vendors. Kwa jina lingine hao ni hawkers. Tofauti ni ule mtu mwenye ni hawker ama street vendor anakaa kwa njia gani? Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Riboti ĩyo ya Gĩkunga ĩratũtwara kinyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua erĩire Akenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũgathagatagio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio mũthenya wa Jumatatũ, akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo mũthenya ũcio. Gachagua augĩte mĩrũrũngano ĩno ĩroka kũhotomia wonjoria wa bũrũri o rĩrĩ ũranjĩrĩria kwĩyũkĩrĩria, akĩra atongoria a Azimio makaiga ciana ciao mũhari-inĩ wa mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo. Mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩ anyũrũrĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio Jumatatũ yũkĩte gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre kũgĩa goro. I want to assure the country that the country is stable and the threatened demonstrations are just that. Our security officers will secure property, to secure people's lives, and every Kenyan should go about his business without any problem at all.
Akiaria ari na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya mambura ma gũtuga andĩki a mohoro a gĩtarũ kĩa Afrika arĩa mamemerekagia maũndũ ma insurance, Gachagua augĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ũgwati kũrĩ wonjoria wa bũrũri. When we took over, we found a struggling economy and things have just started shaping up. It is very unpatriotic to try to create fear and cause disruptions to an economy that is just beginning to thrive. No atarĩirie atĩ thirikari ndĩkunĩra maitho mũndũ ũkũgeria gũcokia bũrũri na thutha. And the President William Ruto and the rest of us in government have a responsibility to make sure that this country is secure and it is stable, and the good environment for business that we are enjoying will continue unabated. Akinyĩrĩirie atĩ atongoria a Azimio mareka mĩrũrũngano ĩno nĩguo maheo iturwa thirikari-inĩ, na akamatetia nĩ kwenda kũhũthĩra ciana ciene mĩrũrũngano-inĩ rĩrĩ ciao igakorwo o mũciĩ na mawabici-inĩ ma bata. If they are very genuine that these demonstrations can help them, we would like them to bring their sons and daughters to be at the forefront in the demonstration. Then it would make sense. And ask the people of Kenya to remain busy, to remain focused, and to move on with life. Gachagua na atongoria angĩ a thirikari nĩ morĩtie kambuni cia insurance ithondeke motungata ma andũ a gĩkĩro gĩa thĩ ta insurance cia ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũmahũthĩria thogora wa ũrigiti. That we need strong institutions because this is a market that is developing. We have seen how far it has come. The market for insurance and the market for reinsurance. And I urge the insurance that this is also the high time that we need to think about that bottom-up people, the bottom pillar of the economy. Kũgina kuo mũingĩ wa matũra ma Merisho ward-inĩ ya Olkeri kaunti-inĩ ya Kajiado matũire matetetie gũthũka kwa barabara iria inyitithanagia Merisho na bara nene ya kuma Kiserian gũthiĩ Rongai, makiuga ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene. No rĩu kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Gogoyo, kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2,400,000 nĩ kĩrekereirio nĩguo gũkinyanĩria ũthondeki wayo, ta ũrĩa Ngũnjiri wa Wanjohi aratarĩria. Mũingĩ wa matũra ma Merisho Kajiado ya rũgongo makoretwo magĩtetia gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie itũra rĩao na barabara ya Kiserian gũthiĩ Rongai. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa barabara ĩno, Onesmus Gogoyo augĩte nĩ agũtigĩrĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.4 kĩrĩa kĩrekereirio gwaka barabara ĩno nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ barabara very key na ndikoretwo ĩkĩona mbeca cia thirikari, no rĩu nĩ twĩmĩkĩrĩte mũbango-inĩ nĩgetha mwaka rĩrĩa twĩna mbeca ici tũrĩhotaga gũthondeka, na njokerie thirikari itũ mũno nĩ gũthekia mbeca cia fuel levy. Fuel levy nĩ igoti rĩrĩa raia arutaga rĩrĩa aragũra maguta. Mbeca ciria ciesa tũhete mbere ya tũninĩte mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo twacihũthĩra na andũ aitũ nĩ magũkorwo mona nĩkĩ cireka. Na kuona gũthũka gwa barabara ĩno gũcũngagĩrĩrio nĩ kwaraha kwa maĩ rĩrĩa kwaura, MCA wa Olkeri Stephen Gatho orĩtie arĩa maikaraga kwĩna barabara ĩno gwĩtĩkĩra barabara ĩno yaramio nĩguo gũtama mĩtaro ya maĩ kũrigĩrĩria mĩaro hĩndĩ ya mbura. Mathĩna ma barabara mũno nĩ maĩ ma mbura, kwaga njĩra ya kũgerera. So nĩ tũkwenda gũthaitha mũno andũ metĩkanĩrie tondũ barabara nĩ kĩndũ very essential kwĩ mũndũ wothe. Metĩkĩre kwaramia barabara igĩe na drainage njega, maĩ matige gũthũkia barabara. Aikari nĩ makanire gũthondekwo gwa barabara ĩno makiuga nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia ciĩko cia ũgitĩri iria ciongererekete ica ikuhĩ. Twacokia ngatho nĩ Ngogoyo gũtũrehera itinga. Marima mayo no ngĩkombora ngari ũtukũ nĩ iratigĩra gũka, o na kibikibi nĩ iragarĩngĩ gũtũkua. Ĩno rĩngĩ no mũgũcemania na andũ makamũhũra nĩ ũndũ wa gũthiĩ kahora. Iribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Iyo ya Wanjohi nĩyo ĩgũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka tu o ndagĩka nini, ndũgathiĩ haraya tũracokereria na mangĩ maingĩ.
kungina ku ni twacokereria kungina ku minister wa maria maturigiceirie Soipan Tuya augite kwina miungurwa makiria ya milioni 60 na tharaini cia ruhonge rwa kumenyerera mititu KFS na mitino ni kuheanwo kuri a Kenya ihinda-ini riri kuri na mbura nini itemini ria gukinyaniria uhandi wa miti bilioni 15 ukinyiria mwaka wa 2032. Njoki wa Wanderi no ina riboti ino makiria. Akiaria hindi ya uthurimi wa miti 5,600 iria yahandirwo mieri 3 mihituku hindi ya gukungũira muthenya wa guciarwo kwa mutongoria wa bururi, Minister wa maria maturigiceirie Soipan Tuya ni athiete na mbere kuhinyiriria muingi bata wa kuhanda na kurumbuia miti. We have a start off of over 60 million seedlings, but also we are working to reach out to youth groups, women groups and our schools to distribute seeds through KEFRI and Kenya Forest Service. Then we have our young people, our women and our school children help us to propagate nursery. Miteno yahandirwo irima-ini cia Ngong, kaunti-ini ya Kajiado. Munini wa gavana wa kaunti iyo ya Kajiado Martin Moshisho augite kaunti ino ndikuheana marua ma wendia wa makara kuri ahuri biashara, akiongerera ati ni mekuruta mukana wa kunina kaimana utami wa miti mitito-ini. Tunaungana na initiative hii ya rais ya upanzi wa miti, na kama Kajiado kwanza tunaendelea kupanda miche, na la pili tumepiga marufuku ukataji wa miti kiholela, na biashara ya makaa hiyo tumepiga marufuku, hakuna kupeana license sasa. Uga wake ni unyitetwo baru ni mubunge wa Kajiado ya Ithũĩro John Sukuya, nake akihinyereria muingi guthaitira maria maturigiceirie. Shamba lako pahali popote ambapo unalima, hakikisha umeweka miti, weka kiasi fulani ya miti. Tuhakikishe kwamba tumeleta mabadiliko katika nchi hii. Girifotera Inoro TV, Chetago Arisi Njoki wa Wanderi. Afitha a borithi a mwena wa Mwingi a gatagati kaunti-ini ya Kitui ni mambĩrĩirie uthuthuria thutha wa mũndũrũme umwe wa ukuru wa miaka 35 gutharikira mũrũ wa nyina na kumuraga na njira ya kumutemenga. Mũndũrũme ucio aracokire kwiruta muoyo na njira ya kwĩitĩra nyũmba-inĩ yake. Komanda wa borithi wa Mwingi ya gatagati Chalo Kazungu agikira uhoro uyu mukode augite mĩĩrĩ ya erĩ acio itwaritwo nyũmba-inĩ ya kuiga mĩĩrĩ ya thibitari wa Mwingi level 4 na uthuthuria wa kumenya kiria kirahanikire gatagati ka erĩ acio ni wambĩrĩirio. Aikari marekwo ati mũndũrũme ucio aratharĩkĩire mũrũ wa nyina ni ũndũ wa ngucanio ya mĩgũnda. Na wakati tumekimbia hapo kwenda kujua mzozo ni nini, tukakuta kijana amekatakata ndugu yake na ameweza kujiua. Tumekimbia kwa nyumba, akajifungia kwa nyumba. Kabla watu wangengane na vile watavunja mlango, wakakuta amejinyonga na amefariki. Tukiwa tauni asubuhi tumesikia kama kulikuwa na mzozo hapa na pale kwa huyu jamaa na ndugu yake, na alafu tukachukua hatua tukakuja kwa hiyo mboma. Tumepata kwamba nyumba imefungwa. Wenye walikuwa tumefika hapa tukahudhuria, tulipata nyumba imefungwa. So watu wa nyumbani wenye walifungua nyumba tukapata jamaa kweli amejinyonga. Alafu wakati tulipata hiyo mambo imetendeka, ndivyo polisi wakajulishwa. Wakati walijulishwa wamekuja na wakashughulika na hiyo mwili wa huyo jamaa, na kwa kawaida akapelekwa moshari. Na hapo nyuma kama majirani yake tulikuwa tunasikia makelele wakingombana hapo kwa nyumbani juu ya vicheka na juu ya mambo mengine ya kifamilia. Hata saa hii huyo jamaa amejinyonga, hata hana bibi. Waligombana na bibi tayari alikuwa ameenda kwao. Tukiuma Mwingi tuthie thingira-ini wa Iregi kuria President William Ruto na First Lady Mama Rachel Ruto ni maranyitire ugeni thingira-ini wa Iregi atumia na athuri a magavana kuria maramoririe makorwo na wirutiri mibango-ini ya kwarahura miturire ya aria matongoragia matura-ini. Mama Rachel Ruto aroririe atumia a magavana manyitane na mathondeke mubango wa kunyitirira nduriri tabarira-ini ngurani ta cia uhandi wa miti na ciama cia ngumbaco niguo gukurania.
First Lady no endekithĩtie tabarĩra ya ũcenjania wa irio kũrĩa kaunti iria irĩ na bũthi wa irio ibatie kũnyitĩrĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Let us plant and grow trees because that is something that is affecting everybody. The issues of environment and climate change is a reality. And by growing these trees, we are actually going to be impacting generations to come. And before long, we will be able to see the impact of growing of the trees. Suppose we told ourselves as county spouses, first spouses, working with my office, let's put aside, even just to start with, 1 day in a year to do a cleanup exercise in our counties. And we support each other. You mobilize the people in your county. I will welcome your participation, your contribution, your support, and your voice on especially women empowerment. And that can be done even by the male spouses. It's good for... I think it's amplified when men speak about women issues. I think it carries much more weight. On tree planting, Your Excellency, the rally call has been picked by all the First Ladies, especially after our visit to Kakamega. And in most of our programs, when we go to the counties, we plant trees first before we do anything. Just recently, during the day of zero tolerance to FGM in my county, I was able to plant, despite the drought, 350 trees in 4 different schools. So it is doable. All we are asking is how do we do it together, because so that we can provide the institutions with the relevant tanks so that they can be able to do that. Kũngĩ kuo aikari a wodi ya Kasemeni kaunti-inĩ ya Kwale nĩ marũrũnganĩte magĩtetia marĩhi ma mĩgũnda kana mũgũnda ũrĩa ũrakwo ndemu ya Mwache. Maugĩte thirikari yamerĩire milioni 1 o harĩ ĩka, no rĩu ĩramarĩha 350,000 harĩ ĩka ya mũgũnda. Aikari aya rĩu maroria thirikari kũhingia kĩĩranĩro kĩayo kuona ona thutha wa kũhũra riboti mationete macokio. Oho aikari aya nĩ matetetie aki a ndemu ĩno nĩ kwaga kũmahe mawĩra. Eka moja kwa milioni 1, lakini ikaenda baadaye kazungushwa ikaje ikaonekana kwamba watatulipa 350 per acre, ambapo hiyo sio makubaliano. Kwa sababu gani? Hata tukiangalia 350 per acre, ukitoka pale kwa ile eka yako moja kwenye kulikuwa kuna nyumba, kuna vitu zako zingine zote, tukija tukifanya hesabu hiyo 350 pesa kidogo sana. Ukanunue ploti mahali nyingine, ujenge nyumba yako mpaka imalize, hiyo pesa haitoshi. So pesa yetu tunataka tuipate, si ni hivyo? Kama pesa hatuipati, itabidi sisi turudie yale mashamba yetu, maana ni yetu sisi, na wala hatutajaribu wala kufanya neno la kungoja na huku kazi inaendelea. Kama ni kungoja sisi, na hiyo kazi nayo ifanye nini? Nitwacokereria o rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwarana na ithuĩ. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ Carlo nĩ rũharĩrĩirie thikũ 2 cia gũthomithia arĩmi kũhanda mĩmera ĩrĩa yagĩrĩire kaunti-inĩ ya Embu. Mathomo maya marĩa maharĩirio kiumia gĩũkĩte merĩgĩrĩirwo gũtara arĩmi njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi, mĩmera ya gwĩtiria mbura nini hamwe na kũrĩma irio cia ũndũire iria iterĩgagĩrĩra mbura. Rũhonge rwa Carlo kaunti-inĩ ya Embu rũrĩtie arĩmi kũharĩria mĩgũnda yao rĩrĩ mbura yambĩrĩirie kura kũndũ gũtiganĩte. First of all, mavande mapema. Kenda kavura karaga kaura kanini makabota gutumika kira gikavandwa. Ringi nacio mavande mbeu iria rakura na rua na evenya. Na matika mundu na ringi methiro makithikiriria vura maragitate marathomithua. It's very important mundu akathikiriria mataro ma experts. Ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe nĩ twĩtĩkĩre ũgarũrũku wa rĩera wĩkuo nigetha mihandire itu tugerie kuhanda mimera mingi o uria kwahotetheka. Ndukahande mbembe uge ati no cigahanda
ndukahande boco uge no ci wahanda geria igucoka kiunduire witu tumenya ati kwina mumera wetagwo mwanga kwina mumera wetagwo murio uria umagiriria rera ati ona ringi arariwa rare piu mundu ngiaga kanyamu ungirugira mwana na teknology icio ciothe ni cionekana guku gwitu gwa Karo na koguo muthenya ucio wa Field Day wa Open Day 21st and 22nd March arimi othe ni marahoe magoka opposite Kangaru Girls guku Karo na mbegu icio imwe nicio na mbegu icio ni cionekanaga guku na ni ikonekana bei ya raithi koguo inyuothe ni ndamuhoya mugakinya guku ni tugakorwo tukionania indo ta varieties cia bebe na varieties cia mboco iria ikuraga wega na ithuothe gutiri mundu tamenyete uhoro wa climate change ni turamenya maundu ma mbura ni macenjetie na koguo turi na mimera kana ta mbegu cingihota gutuika ni kuhota maundu maya ma climate change mboco cigukura na ihenya bebe igukura na ihenya twina mirio twina cassava kana mianga mbegu cia mianga no tuli na mbegu cia miti ta avocado maembe na mababai na mimera miingi nginya miti iria twagirwo ko tukihanda ihinda-ini ta riri nigetha tuhote guthara maundu maria maturigiceirie kana the environment. Maebu tuikuruke kuria gicwa-ini kuria atongoria na arumiriri a dini ya Gĩithĩramu a Malindi matafanĩtie mirurungano makienda igoti tugiru bururi-ini riteanirie itua ria gwitikiria andu a hura umwe gutafanagia micemanio. Etikia a Gĩithĩramu maugite ni mugaru wa unduire wa nduriri cia Afrika na mugaru wa mawitikia matiganite gwitikiria arume na arume atumia na atumia gutuma ndugu cia wendo na uguo matiui gitumi kia igoti nene bururi-ini gwitikiria andu a mutugo ucio kugia na wiyathi wa gutafania micemanio. Muthenya wa ira Jumaa etikia a Gĩithĩramu ona kaunti-ini ya Mombasa no maratafanirie mirurungano ta ino makienda President William Ruto atongoria bururi kuregana na itua ria igoti riu na makienda igoti riu inene riteanirie watho ucio. Miko kwetu wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake ni miko kwetu na ni haramu kabisa kwa mila ya Kiafrika na kidini vile vile. Kwa hivyo twalipinga moja kwa moja kama Waislamu na Wakristo kwa pamoja, sote tulipingeni jambo hili ili siendelee. Kama tunavyofahamu kwamba hili jambo la ushoga au kusagana ni masuala Mungu mwenyewe amekataza. Kwanza dini zenyewe zimekataza jambo kama hili la ushoga. Qur'ani imekataza, Biblia imekataza, dini zote zimekataza jambo kama hili. Kwamba kama tunavyofahamu ya kwamba jambo kama hili Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kaumu waliopita ambao kama ni kaumu Lut, walipa adhabu kali sana. Ni jambo ambalo halikubaliki kidini, ni jambo ambalo halikubaliki kimaadili, ni jambo ambalo halikubaliki kibinadamu, ni jambo ambalo halikubaliki kisheria ambayo inachunga heshima ya binadamu kama binadamu. Tunaomba sisi kwa serikali na tunaomba kwa rais na tunaomba kwamba ikiwa ishatamkwa na isharuhusika kusema kwamba Kenya haikubaliwi, haijatosha. Sisi tunataka kesho tusikie mahakama kuu, Supreme Court, itangue uamuzi wao wa kuruhusu chama cha LGBTQ kusajiliwa. Ripotio ya maundu ma LGBTQ niyo igututirihira mohoro maitu ma inoro miaraho muthenya wa umuthi. No itanaumira gutige na miario yaritio ni baba mutheru wa ihinda riri Pope Francis. Augite ati muturire-ini witu kana miturire itu igiaga utheri ni undu witu kwihotha hari gutungata andu aria marabatara utungata witu. Uguo ungikienda muturire waku ugie utheri, rora haria ugutungata andu aria akuru, aria mari mawathe na andu aria marabatara utungata waku. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithwe. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina, ngikwendithiria miaraho miega.